All right. And of course, horo wanyu reke tumugeithie muthenya wa muthi. Ni tucokereria guku kwa online TV. Nie manyere muno majitaga Jeffacie keye mwango muthoni kuma kwa Murori TV na oho muthenya wa muthi twina TV nyingi muno muthenya wa muthi. Ni undu wa mugeni witu muthenya wa muthi reke ne DJ Chris Stylers. Neje aigere mure tabitukania DJ Chris Stylers kana ni mumui agihino kon himara kuona rita ria mbere na nigi kora ndona ore turathi tugithiaga no gurathi ugitheukaga brother. Ndegio ni Ngai mani. Maundu magithite Mbeca na ni riri wa Ngai. Ni riri wa Ngai. Time tu. Yes, DJ Chris. Ngondo geithie eroreri. Niga tuthina mbere. Makumenya na maritwa maku maguciarwo na tucoke tuthina mbere. Ndegio. Ngitho Chris, ritwa ria ikane Mwangi na ndimonoku. Eni. DJ Chris Stylers ni tire ukorwo nawe haha mitambo-ini ino hindi wengi na ugitanira igongona na ndu kiaririria history yaku kuma guciarwo na kina ndu ingi ni makorwo mai kumenya na oho tucoka tukiona guo thiugo gukihana ta kwa hingicana hanini uguo gwika igongona na ndu makiona hita wakorwo wina maruru hari uguo no kiaria miurire yaririe ni tondu igongona-ini ndakuria wanjiririe ni ngoro wahinguka na wakitariria mauritu maria uma namo aria matwa DJ Chris Stylers na korirwo akionania hihi kwaria kire kigoro-ini yake tondu akoretwo akirugama na andu aingi muno akimahe support no hindi aria amabataraga andu aingi matukire kurugama nake na andu aingi makiuga ni weka wega muno ni kwaria. In fact comment section ni andu aingi maririe makiuga ni makena ni kuhinguka ngoro na nona ni undu uria akenya makwa mahana na tucoka tuikara hana wethi na tukiaririria ukiuga uria andu makoragwo matasupportanaga na ni ihinda riega andu makorwo makirugamia niguo makorwo magituika kurana. Riu Chris muthenya wa muthi twi haha ngenda therie maundu meri matatu we ni warakarite tondu no hindi ndorikeno ngurikana wa address issue ya mundu gwitwo Grace Mwai no address issue gwitwo mundu Karangu ni kurakara warakarite kana kuhanaga atia? Gurutite mewani nigetha ngucokerie turorete kamera ndiari murakari no ngwire ona ndiamenyire kwa happenire nie ndaiguire o undu woka ndiabangite ndonire Linus ndona Linus toni murata wakwa ngiuria atiriri kaige guthiria ate kwani akuna wasanii walikuwa na kam ngikika atia ngiaria na kuri ona ndo maranyandikagira makanjuria kai wahuthirite kindu nie Jeffadini wao wanyita tiga tukao tukimenya kana ya mwana turakinywa kana kinodu ti digi cia kwe mundu ati nyonete kundu na ku ati ndi murefi kandirekereirie ati ugu no muthenya ucio ndimwire riuma ndaiguire presence itari ndaigua muthenya ucio so itu riria riagwire muthenya ucio nirio riatumire maundu mau mothe moke so mundu wothe uguete ati ni Chris waragia uguo ajohere tondu tinie ito mbezo no tuki emotional ginya gikiona no itakinya maithori na you know as a man ukora mona umenya kinya handu itakinya maithori ni undu murito uma ngoro-ini yake na thutha gacoka gakiona no wakigia na riri mweru ni mundu wana theinie rekeri gwere ni mundu wana theinie waragia ni mundu wana theinie waragia na KG Express most of the times riria tuhinyagirire tugasuppress maundu tukaga kwaria no riu nona mundu wana theinie angigukiria hinya no tore tuga mundu ni ahehenjeka we hindi ukinyaga ukaigua riu ndungihota kuhingiriria ringi ni mundu wana theinie akuhota mundu wana theinie na no ho Ngai agikaraga so mundu mugithemihere ohoro thutha ucio koretwo hana atia? Ngoretwo ndi mwega nie ona kire kingenetie no to andu na andu ni mahoete muno ndiramera mathie na mbere na kuhoya nigetha to nie ndetikirie kuhuthika ta ibuku andu ni mahuthira uru andu manjuria guku ona amwe tukoragwo nao ni tigara ta inyue kuri andu moyaga contact ona ici magacioya makagarura angi makageria guthondeka story nacio no nduhota gucokaniria na andu because it happened kuguo undu ucio wa happenire ri andu aria moi maundu wega ri no mahote gutera uria mundu ena undu ngoro ona uhingagiriria na ukarema no na ngikihingiriria maundu maingi muno hindi iyo ni ngiaririe maundu maingi muno but I had to cut short. Chris ta mundu wa kawaida ri ona ithuĩ tigwa ringi turi disappointed riria wateithia andu no hindi ria urabatara andu makakurugama nawe koguo nie ndirakuerewa na ndio ona mirori ndio ndirakuerewa tondu ti kawaida ti andu ingi mari ngoro ya wika wega like taru muthenya wa iyo quote hindi yo wagwetaga no agwetire Karangu no nake iyo ndironiro nake kinyite handu akauga atiriri
ona kuri uhoro ucio wa tenda wema nenda zako ri ni akinyete handu nginya akona nginya feo ya guthie gutenda wema ni kwaga ko kumanishwo nake ni onete atiriri ni onete ona andu aria teithagio nao ri ni marakinya handu mageka atia koguo mundu othe ni disappointed and all that but we ngoro yaku ni kwite hinya ati ukigwa ndungihota guteithia andu angi kana urenda guthii na mbere guteithia andu asa ni yakwite njarie ma aria ni yakwite but sometimes back alafu ri no amenya warega ni riu reke njere andu ma ini njeli ini ministry ngeretie kurira ngaremo unajua ona hindi yo ya guikara ati oguo atinia magic Chris weko na kire no kugeria kurira na worira riu ni ukinya handu riu andu magagwika oguo kehera ni no njeria my brother and I think my brother Karangu riu ni go come through muno riu ndimwire ndakageria gutiga gwika oguo areka tondu mundu atiga na riu nona ndiraheana advice kurigana na experience gutiga uri ureka my friend watiga ni mukurwa muno na Ngai so nie ndenda gucoka gwika ore ndekaga tondu riu hau noho ungeigwa wiganire na ugatiga gukorwo ukirora kiria gikuonekana tariu no ungenjeka wega tha ici ndukana expect ati ngoka ukuriha wega ucio back na Ngai ari ihinda riake ria guka ni ahuthiraga andu ona witanaga cai ario etite makauka ngai akaruta andu kuma kona ingi akamarehe hindi yaku kinya Ngai no agutumanagira exactly njurie tiriri ntondu njukire andu mangenda gukiugwa clarification haria aini na ma DJ na andu aria angi othe okuri andu mari nginyo na atumia aicagine na kuu ciama-ini ciao ri ni ikoragwo na ihinda ria kurua na makaga kuiguana na gwaka gwika atia wina uru o wothe na mundu gwitwo Karangu na andu ta Grace Mwai ni tugite kaundu ta kau asa waki Jeffa uru wa uru niki ngoro yaku isawa muno na ndungihota kuhenania ni twaritie Grace ni twaririe nake we talked last time na kure ndutahotete kwaria nake no aretahotete kwaria na believe andu mena maundu mao andu me busy ni marateng'era no tandi na igongona mweri 9 andu ona aria uranjira tungikotete kuigwa nao andu mena day to day people have families kazi na nini ringi mundu akagiria ringi ona go spend time ya kuhurira mundu akaga ndauga nguri kiru kiu nigetha riri tugatheria maundu mangi tutarungirwa haria mwena wa online ri ni urakora ringi mundu ta ekira kindu ri ukona ni araririo uru ni undu wa DJ Chris na ni wega nigetha tondu acio no meroragira guku ri nigetha kumania na hau mundu ndagathie guteng'era kwa Grace Mwai kana kwa mundu uria ungi kumwandikira kiundu kioru kiririte na Chris amenye atiriri mundu ta Chris ndari na uru nao haiko hari no ta ciana cenyi no mwe niguo ciana cenyi no mwe ri na andu mari industry ri mundu akiethera ri mundu ahuragia na hake niguo ni tuthia tugakwazana ona ithu online tuthia tukora handu hamwe ni turakwazana na kinaki riu DJ Chris ni juni hurirwo thimu imwe nyingi muno niguo na andu magikuria ugi come back ona nyingi ni cia andu reke nyambe theri nyingi ni cia andu mahotereirio ni maundu maita ta milioni imwe ona kungira andu aingi muno so no understand ona andu ule makoretwo mahana na andu aingi aria makihurite o Kristo na kushikilia tunaomba pamoja and so on and so forth na aratari utainywe tawendo gakuni check ona maita matatu kwa wiki so I'm grateful ni tondu mundu anagwa ni oya atiriri kugwa ni kugwagwo na Kristo ni ogoni courage guri atiriri mundu rume gwaga maita meri mundu rume agwaga rita rimwe ria keri no we kwiyendera uthomaga no keri farifa no gokira now ni ndanagwa na nikio dim strong umuthi uyu na no hote guku encourage Chris niki kiratuma wiciria atiriri no wende gukorwo bado urio industry ukenda kwaga ku give up no jokie na njira nyingi muno first ndenda gucokeria andu ngatho gukorwo wehereire industry for 5 years ti undu wa kawaida maundu ria mahana tha ici ri ona gukorwo tu doing a presence ona ya online even a month andu ni mariganirwo niwe niguo tari tutingiririkana maundu maria mahapenete over the few months ni maundu maingi ona ndoto iria irari ku last week kana last week but one so irari otha ici koguo miaka 5 iyo ri ni miaka mingi muno niguo so gucoka na andu magakwamukira na wendo o uria uhana
tondu ona mbica icio ciarĩ njũru mũno nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno. So kĩrĩa kĩratũma ona nyende gũcoka mũno nĩ andũ na Ngai. Ngai ũguo akũhinyĩrĩria mũno njoke ũtungata-inĩ wa ũrĩa ndekaga, whatever I was doing, na andũ the love kũndirikania ibindi iria twekaga na kĩ. So ngona atĩrĩrĩ no wega mũno okorwo he ũndũ ũtarĩkirie tũrĩkie ihinda nĩ rĩrĩ, although na niĩ ihinda rĩu ndĩrarĩkĩrĩria rĩa gũkĩmenya na kũmenya harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ arĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ nao, na ndĩ ready gwĩka ũndũ ũyũ, ndehe ngwatanĩro thĩinĩ wa industry especially ya ama DJ, ũrĩa Ngai ekũndeithia. Ndĩraigua ndĩna rĩtana rĩu na hote gũteithia ona upcoming artist matikagere njĩra ndaihu iria igeragwo nĩ andũ gũkonia mũndũ njĩra nĩyo ĩno. And then nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gwĩka mentorship. Nĩ ndĩra look forward tondũ ona gĩtũmi gĩa gũcoka nĩ kũrora rĩu ona ũkona rĩu ona ciana iria ũthomithĩtie nĩ kũrĩ ona kũndũ andũ marathiĩ makaga kũhota kũruta indo njega. So no gũka na kũnyitana mũkorwo mwĩna kĩndũ kĩega na mũthiĩ na mbere gũcokia show ta icio, no gũtungata tu Ngai. Yes, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Comment section ile rĩngĩ Chris rĩrĩa waragia especially mũthenya ũcio waririe mũthenya ũcio event yaku rĩ, ndonaga andũ angĩ makiuga hihi Chris no akorwo na depression, Chris no nginya akorwo nĩ agereire maũndũ maritũ, and Chris kĩambĩrĩria gĩa kũhona rĩ nĩ mũndũ kwamba gwĩtĩkĩra nĩguo na of late nĩ koretwo tũkĩona atĩrĩrĩ nginya andũ mena igweta ũkauga mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ depression kana nĩ ahara na nĩ athira. We nĩ ũraigua he handũ ũtirũkĩte? Kĩũria kĩu wakĩũria atĩ rĩu ngũgũcokeria na njĩra ta cigana. Rĩu ngũcokeria na njĩra ya mbere ngwĩre atĩrĩrĩ, depression nĩ mũrimũ wa meciria na ngwĩciria harĩa tũrĩ rĩu bũrũri-inĩ na kũndũ kũingĩ gũtirĩ mũndũ utakoragwo na meciria. Like gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 people are undergoing a lot of stuff. Kũu ĩringanaga tu na magnitude yayo. So ga stress ona kanini rĩ some kind of depression. Kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ithuothe o mũndũ nĩ arabatara ũrĩa ũngĩ. And when you come to realize atĩ ndũngĩ no nginya ũkorwo wĩna andũ real makukuhĩrĩirie rĩ nĩrĩo ũkoragwo rĩu ũkĩitũrũra. Ta rĩu ona outburst ĩyo no ya kwĩitũrũra nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩkĩtie naguo. Niĩ nĩ ndeherire stage-inĩ icio cia maũndũ-inĩ mau ma gũkorwo atĩ ndĩ mũndũ nguĩte kana ndĩna mũndũ ndĩrona ndekĩte ũrĩa kwagĩrĩire na ngĩka hĩndĩ ĩno ndoka gũka out clean nĩ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai rĩu akĩrĩkia. You know Chris nĩ umepitia chenye umepitia, ndarĩ nawe ndinakũrekia ndinakũraga ndinareka wĩyanange ndũrarogotagwo na kũu mĩtaro-inĩ, koguo no ngwendete. No rĩu nĩ ndĩrenda rĩrĩ coka wanjie gwĩka ũrĩa wekaga na wĩke makĩria, no coke ũtarĩ na guoya, no coke wĩna ũrũme na wĩre andũ ma nĩgetha ũhinga ũthire tondũ Ngai ndangĩonekana kwĩna ũhinga. Wow, tukĩrĩ na ndĩgũgĩtwo kĩnjĩra ũhoro wa andũ nĩ makũhũrĩire thimũ nyingĩ mũno, andũ maragerera maũndũ maritũ na nĩ ũgwĩciria rĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega rĩa gũ come back nĩgetha tuĩke wa rĩrĩ. Ta rĩu kũrĩ ma DJ maingĩ mũno makoretwo makĩenda gũthoma DJ na makoretwo makĩenda gũkwo na makorwo marĩ rungu rwaku ũkorwo ũkĩmamenta. Andũ acio othe rĩ ona kũrĩ aini aingĩ makoretwo magĩ-struggle mũno musically na mageria gũcaria gacĩra ta karĩa wathondekagĩra andũ atĩ gũkorwo atĩ no mathondekerwo rĩ. Na ndarĩ mũndũ wa mbere gũkorwo ngĩka gĩbindi gĩa Gĩkũrinũ TV-inĩ. Yes, session yetagwo Gĩkũrinũ ona Sunday gũcokanĩrĩria. Ndanaheithia Gĩkũrinũ gĩtĩo mũno. Ndathakaga ta rĩu kameme Sunday session ng'ima ya Gĩkũrinũ. Ngwenda gũkũririkania hau, ndendaga gũkwĩra last time ngĩriganĩra. Nĩ ũgwĩciria atĩrĩrĩ nĩ ũbatarĩte gũ come back nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra njamba ta iria na any upcoming ũretwĩrorera haha, kana mũndũ wothe ũraigua no ende gũtuĩka DJ kana mũndũ wĩna fresh talent na agĩte mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra, to kũmũnyitĩrĩra even financially tondũ nĩ njũĩ ũranyitĩrĩra andũ financially, kũmũnyitĩrĩra nginya mentorship wise. Do you think you are supposed to come back? Nĩ ũraigua thĩinĩ waku nĩ ũraigua nĩ ũrabatara gũ come back? Ndaga gũcoka Ngai ũkĩnjũraga ndingĩikara gũtigũgĩkorwo gwĩkũru mũno tondũ rĩu ĩno na ndingĩhingĩrĩria. Ũci ona ũguo tũreka ta rĩu ti ũndũ ona tũrabangĩte na nĩ tũkuonana. Ũci niĩ nderekereirie tu Ngai ateme njĩra tondũ nowe ndĩmũhete mwĩhoko na ndĩrenda gũcoka ona niĩ tondũ ndingĩhota gũ survive
utegwika uria kwagirire kana uria wagirwo ni gukorwo ugika so nie ndi ready kuheana services muno tondu no tungata uria wothe ungikorwo hoi ndihariirie kuheana ni tondu ndi na njira ingĩ yothe ingigera Jeba. As a company ni brand ire kuikoretwo igukenia muno industry ni tondu riu riri I'm sure ni urorete atiriri no menya mundu na kambuni weta riu na Paco Entertainment ni urora gugaikia maitho ukarora igirira by the way ukarora ni kambuni ire kuharia cireka wega na tondu tari ithuĩ no gukura turakura ri na mundu wothe urerorera haria ri ni ndawa kona kambuni ni kambuni iriku uraigua ungienda Paco Entertainment gwikinya levels ciake no levels no twathie na tweka advertisement na riu kiria ingiuga ri ingikena ni diversity ya uria andu mareka maundu thaici you see ona ni ukorwo ndi njoguo ri ti njuke na twanjie gwika maundu maria twekaga tene maundu ni macenjetie so riria ndona kambuni igiuka na dynamics thaka na tutamenyerete thiini wa gikuyu gitu kana industry ni no ri ngakena tuheane example na ta the recent ya Dama Mobile by the dari food wa thimu ni uyu thondekete thimu miaka mugwa yes na koragwo na ngara na andu metagwo macho na andu ingi so tariu advertisement teyo ri it's very creative like the last one tuliona riu ndirakenio ni uhoro ucio ndauga atiriri it's good ni tukinyete handu tutira tegemea tu na the traditional way uria twekaga advertisement tondu riu itangatho ndungiatwarirwo kundu kungi tiga radio kana TV so iyo ya Dama Mobile Spares buda imenijenga sana nikali na napenda hivyo ona ni njoi tugiaga dynamics icio maundu matingicenjia itatupeleka idea nyingine tofauti msemo mwingine atakama fanye kitu kali tukenio na guona twende gutware kundu kungitako kambuni tari wajoria nyamu iria cigenagia nigenagio ni advert ya Red Bull gives you wings nikoi kambuni ya mugunda andu aria ndiuga yo nigenagio ni wigerereki wao metagwo atia tudirikanie muthuri uyu etagwo Ciuri akona kambuni etagwo atia Optiven okay yo the consistency miaka iyo yothe andu kaigwa scandal guku ati onga ni muratutunyire kana ke yo ni nyendete consistency yo muno wow Chris mweri kenda mweri wa keri mwaka wa 2025 nidirona nundu wa force ya andu kuri matahotire kurugama nawe hindi wengi na makirehe thina na mararehe thina pio na ngi ni mahurire thimu na marakiuga riu no mende gu support Chris mweri kenda ni kikuri mweri kenda ni igongona ria comeback kana gucokia ngatho nie andu aria mari na nie ngigera maundu mau you know ni ndrenda to ni jo ni ma play part kwina andu mahoete kwina andu mehingite kwina andu mundu akwandikagira kanjira Chris nimeamua tu siku kama mbili hivi nitaenda dry juu yako ndirenda Ngai agucokia ndirenda Ngai akurugamia ringi ndirenda tucokie ngatho twi hamwe oho ngi acknowledge Ngai juu ya that drastic change although ndiahotire commit target ya twari nayo ya kwenda guthondeka mbeca cia kugura macini gucokia thukuru na maundu mau ma live day ndirenda gucokeria Ngai ngatho o tene tijikare nacio ndimucokagirie ngatho tene ndimwirage ni ngenete ni kuona uria ekite na andu aria hete na ni ngenetio ni njira yongerete riu naki kungi Ngai niwe ugutema njira so ndirahingurira mweke mundu wothe kanini na kanene kairetu kahe muthuri mutumia andu a wendi mwega andu aria Ngai aruta kuma kona inya ciago makanoka muthenya ucio mani support wasiringi igire na tucoke thiini wa building the community na ni joy within no time tuko tuonete maciaro event igakoroko ya Jewel Complex ni ire haria TRM hole koragwo ku which floor 6th floor niona wakinya hau thiri oria haria Christian gakorwo ni andu ni magakorwo makionio na tugakorwo in the afternoon kuma thaa cigana kinya thaa cigana kuma 1 till late koguo ono gikane kora ni thaa 10 thaa 1 ona thaa cigana dukano gwe mucerere tuge atiriri tutigai kinya thaa 4 but in between hapo saa 1:06 saa 1:30 saa 2 unaweza tupata no event yako yajitie kuma thinyanya yes niguo akoya bete from 2 kuma thinyanya hihi no twire tiriri
kuna ndo confirm ile aini na this time around aini ni confirm ile magoka ndingiuga ndina confirmation ya ona ndirabatara confirmation iyo akiri igongona giteire mundu wothe mundu ni oke na mundu no ago confirm ire akanaga guka na emergencies zo kuja mundu no akora igongona ringi handu ngari yake thuke kana igongona ricerero ndungikuwa mundu at the end of the day mundu urenda go play part mundu uraigwa ndana mukundia tumai this is the point ni hinda ni gukwihoya ndirakwihoya like literally ona ni no nyende ungundie kana unginyukithie ikinya riu ringi na ukundie tumai to mundu kuhe mundu mbeca asa mawira mau nituramenda those corporate events mohiki mau you know ciana icio murenda ithome you know andu acio marenda kuri ku import indo kuma jana ni ma need consultation mundu urenda kwambiriria biashara na ndoyo hari angiambiriria you know mau no mawira and we are looking forward to happen Nejo kuna ndogi muno magenda negwetanira officially haha no nejo kuna ndogi muno magenda uko makiaraniria na Chris kuredo mareja wa bururi na gimale wako bururi ine neguo no ale muone guka ndokava kwa rihoro ama no ale muone guka personally na no ndo kwa support J Chris kanogi no ndo kwa kiaraniria Chris no arole muthinyo cio ne muthinyo cio ndakorwo ari sawa ekuringana ni muri kana no ne bible sigano nari no ndo kuona contact ya DJ Chris kana account kana pay bill mundu cio ne gwenda utuhe namba iri agiukinyira nayo kana akone pay bill iri agikorwa agiguikiria kindu akunyitirire niga njokere mataririe kaundu kari haha pay bill ni ngukune ya tena ya mundu agienda guikireria towards this cause namba ya thimu ni ona ni hongukwira ni ndakwira tu off camera ndakwira we thina message nyingi ma tondu andu mararira muno but ni tondu wa muciari ucio wina mwana urenda kundehera you know uguo noguo turarora mundu wina wira ucio arenda gutwitira namba ni 0720 201 222 mundu ucio takahota guka ena wendo muno you know ngai ni guteithia ure guteithia 0720 201 222 irutaga ritwa ririku Christopher Kibunja ndori uno ndo mareja wa bururi Christopher Kibunja no ritwa ritaga iyo ni namba ya thimu yes mwiroreri gutwika kinyuthi ndenjaga igoti na kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorite tene DJ Chris ni tukiaria off camera no akona ramo ni ku introduce kuyaria haha akiaria DJ Chris no akwatindukite handu tekeria jarie brother no akwatindukite handu na akaramo ni gukiaria na tondu ni yaria ni joy not my brother kana otandu ari angi musiranirwo nao Christairas no kwatindukite handu no kwa kienda gukamba kurugama ringi DJ Christairas ni arabatara kugura DJ machine cia DJ na indo nyingi muno nigetha twike wa kurugama ta mwana wa kahi many other times sena cia kahi ikoretwe ikiriganirwo ikana ikiriganira rizo ndirariria politician wothe uratwirorera MC wothe uratwirorera mwana biashara wothe uratwirorera ungiigwa we hau no wenda ukokirugama na DJ Christairas atwike wa kurugama ringi eitho kimuceithie kugura Dex kana kumwitira wira event yo yothe kana ni ruracio kana ni uhiki kana ni event yo yothe hari hothe rego kifatara DJ Christairas namba yake house screen no okure gutherera itikira kuhura namba ya DJ Christairas DJ Christairas ni afundithiti ma DJ ingi muno mari industry ya uini ma DJ maingi uiguga mayuka guthaka igoni ria ku andu ta kina DJ D Bulls andu ta DJ Kevin the Minister DJ nani ule DJ wa MC Gogo anaitwa nani DJ Daffy Cringe kina DJ Cringe ma DJ na kwagi na ndoingie ona Kariz ndamwete igongona na DJ Kariz 254 inyo the ni mwitito igongona ini tuke turugame na kadeno nije turugame na muthuri uyu ndagatindiruka ringi ni akahota kwirugamia na no turugame nake muthenya wa muthi na we rucio ukorwo we no ndurabatara na DJ Christairas atwike wa kurugama nake ni DJ Christairas tumenyanite kahinda ka makiri ma miaka 10 na nindu cio ngiugo ndi na wira atiriri muthuri ona rugama na andu nije kwire aini me hau no konhiriria wini waku ukatha icio hande kana utwike wa kuhanda wendo waku hari DJ Christairas rugame nake na ihinda ria kinya ihinda ria ngai ria kinya ngai no agathondeka njira riu cio kai turugame na DJ Christairas tumuteithie kurugama kambuni o ciothe
uri ungiigwa no ende gutua DJ Chris Tyler arete DJ ambassador wa kambuni yaku na muthie nake maigongona haria hothe ukwenda DJ Chris Tyler ari open haria tangihota kwiyenja nikio ndauga reke nie ndimwenje ndikinyuthi wake muthenya wa umuthi tutuike kuruma DJ Chris Tyler namba tuwikira pay bill hau namba ya thimu muthenya wa Sunday akorwo haria Jewel Complex iriganitie na TRM ale mo TRM ukai hau tunyitire DJ Chris Tyler turugame nake wi muini ungenda gukakuheo kanya ga kuina ku ugoka muthenya ucio no kinyaria tene ni ugakora ma MC ku uheo kanya ga kuina mutuike kumenyana moji thabari na DJ Chris Tyler ndu ucio Chris Tyler twakwira muthenya ucio ri ngai no nginya gagutumanira amen aria magakorwo mokite niyo aku nigo koguo we mwiroreri wako ni ukwenda ngai yakuhuthira muthenya ucio tafadhali ni undu wa hindi yaku no ukorwo na ndukindete DJ Chris Tyler no ukorwo ndukimui no nigetha na hindi yaku yakinya ngai agagutumanira mundu ukundanagia tumai onake no agakundio tumai ndu ucio tikira hindi yo woka gutukundie DJ Chris Tyler tumai na ngai wa muoyo no gatuika wa kurugama ihinda riaku riakinya ndu ucio nie no njokie ngatho muno ndu wa gwitikira nie no njokie ngatho na njugi atiriri no wega ona mundu agikoria gwikari amenye wendo ucio ti wa kurira na wega uri hau na wega yes na ni open to everyone tondu no man is an island uguo niguo ndirauga guti mundu wikarage wiki na ngai ni arahuraga andu ake in any time na no wega ngiuge atiri ona tweka maundu maya mothe you never know tondu no kwaritarĩtie maybe on a transition no ndiragiciria ni ukorwo ngitire andu ndungi na tugika maundu mangi tu bata tu no kunyitia mundu ucio tu ungitiruka na kana tiruke you know kwa example njega muno yes many of the times tuturagurwo ni andu kana ukaigwa mundu ucio ni athira kana ni ikinya ringi ni tukoretwo andu makiruta muoyo andu angi makaingira depression ini no kugaga aragire o kwaria ma DJ Chris Tyler ni aritie na agakiuga no wende uteithio waku na kihoya ndu ucio itikira muthenya ucio wa Sunday ni the coming Sunday mweri 9 February koguo ni Sunday ni roka muke tunyitanire to support DJ Chris Tyler arugama no tukagatha ngai na no korwo hihi arugama hindi yaku yakinya kana hindi mundu ungi murata waku rigi yakwa kibatara wakora DJ Chris Tyler no iharia wa mbere no korwo DJ Chris Tyler no ni ukima DJ macio mothe twagweta ha maria kwetwa kibundithia aikoma na gukenio menya tiriri ni ciana ciake magukenirie tondu hari thenya atikire partner yao koguo twitikire muthenya ucio tukatunyitana DJ Chris Tyler kuri muthenya wa Sunday kuma thaa 8 nginya hari ri hada ku thenya cio tuko uka ona kile kinini nakio ona waga kindu ngihe DJ Chris Tyler ni ugoka we mwenyewe tukene hamwe tu support DJ Chris Tyler turugame nake ahota ukaria kigo ku encourage kana na warie kigo kimwe encourage kana kiumererie oho no ukiharu samalie waga usamane DJ Chris Tyler usamani na mundu ungi Destiny Connector waku ndu cio itikira ore wako kuhana okay tunyitane muthenya ucio wa Sunday to support DJ Chris Tyler na maturehera ciana tuthomithie kule gwapa ko entertainment DJ Chris Tyler no arafundithania ma DJ koguo aiko na mwana wako no ndio akwa githoma DJ niwe goga ukanigetho ki make that connection ni undu wa ginya future mwana wako gitweke na muini uria urambia mwana urambia okay na ni wethete andu aria othe ni wethete mundu ungiuria kuhe honest opinion okorwo rwimbo ti rwega kana ni rwega ni ndi mundu ucio ni ngukwira ma yes wow yes tugacokia ngatho we mwiroreri witu muthenya wa muthi ni ndo kunyitana na ithuĩ muthenya wa muthi na tugacokia ngatho muno makiria ni manyere muno majitaga Mwangi wa Muthoni aka Jeffasi kuma ku Murori TV na tumana gikaro na Wambui na oho twina Gikeno TV twina Mulima TV twina Kikuyu Star na twina Chuma Moto na oho twina Kuroria TV no tutana mbere o wega ndu cio tuthina mbere goikara ukumitambo-ini kuria guothe urerorera tafadhali TV icio ciothe ragweta thio cicarie subscribe no hute notification bell acio nio makurehagira maria marakunuka mari na mbembe uko ndramona ku ayiko ndrona story ndrona miona ku umenye kuri urona basi methutha muno ndu cio itikira go subscribe channel ini no rerorera na gawa muoyo amwende muno makeria nginya muthenya ungi God bless you.